Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto no irathiĩ na mbere kuumbũka, ndeto ciĩgiĩ Pastor Elizabeth Wanjiru Gĩthĩnji ũrĩa kesi ya kũragwo gwake ĩrathiĩ na mbere thutha wa gũkuĩra na njĩra ya kĩriga kwa mũini Mĩrũgĩ Dickson ũrĩa mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo gwa kahinda. Before ngũtarĩrie ndeto ici njerũ, mũini Mĩrũgĩ Dickson already nĩ anyitĩtwo na agatwarwo igoti-inĩ on serious charges thutha wa borithi kũrega statement yake ati Pastor Elizabeth niwe wakorirwo akiruta muoyo thĩinĩ wa wardrobe ya nyũmba yake. Now he is the main suspect in that case, na borithi nĩ marathiĩ na mbere gwethana na suspects angĩ arĩa mangĩgĩkorwo manyitanĩire na Mĩrũgĩ gwĩka ũnyama ũcio. Back to fresh details on the case, blogger Mũthiora augĩte before gĩkuũ gĩake Pastor Elizabeth sent a message kũrĩ sister yake akĩmwĩra mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, akĩra sister yake atĩ mũini ũcio nĩ amũikĩirie threats ciganona cia mũtũrĩre wake. Mũthiora athiĩte na mbere kwaleja atĩ gĩtũmi gĩa Pastor Elizabeth kuma kũrĩa Naikuru nĩguo akorwo akĩingĩra nyũmba ya mũini kana mwendwa ũyũ wake nĩguo makorwo magĩsolve mathĩna ma relationship yao, kuona Mĩrũgĩ had moved on to a new relationship na mũtumia ũretwo Esther Wagura. It is also alleged atĩ mũini ũyũ ndarendaga relationship ĩno yake na Elizabeth ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo akĩhota gũthiĩ na mbere na this new relationship, na pastor nĩkĩo agĩkinyĩte nyũmba gwake kana mũciĩ kwa mũini ũyũ nĩguo magĩkorwo magĩsolve these things, kuona Pastor Elizabeth nĩ arerĩkana kũ-invest mũno in that relationship, alleged atĩ nĩ agĩkorirwo nginya agĩakĩra Mĩrũgĩ studio ya kũrecord nyĩmbo ciake. It is also alleged atĩ Pastor Elizabeth was pregnant by the time agĩũkire kũhurũka. Family ya Brenda Kawĩra nayo nĩ ĩreganĩte na riboti ĩrĩa yandĩkithirio borithi ya Kasarani nĩ boyfriend yake atĩ mwana wao nĩwe werutire muoyo in the apartment maikaraga hamwe. Family ya mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 28 kuma kaunti ya Tharaka Nithi ĩrauga Kawĩra nĩonete scholarship ya gũthiĩ na mbere na mathomo make bũrũri wa Australia, na koguo she had a lot to look forward in life, na makaregana na ndeto ici atĩ nĩ akorirwo akĩruta muoyo na makenda cira wambĩkwo na investigation ingĩ ciambĩkwo, tondũ riboti ĩrĩa yakinyĩirwo kinyi nginya hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũyũ agĩũkire gũthikwo nĩ ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩandĩkithio nĩ boyfriend yake allegedly ya atĩ nĩ akorirwo akĩruta muoyo. Family ĩkĩregana kaimana na that report, tondũ onake agĩkorirwo similar to the case of Jeff akĩgwa kuma ngoroba ĩrĩa maikaraga, na niho this rule ya atĩ she committed the act yagĩkorirwo ĩgĩtĩkio na nginya agĩũka kũhurũkio. Koguo family nĩ thiĩte onayo na mbere kũruta ihoya rĩa more investigation similar to the case of Jeff, hashtag ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff ĩgĩthiaga na mbere, and also this case ya Pastor Elizabeth onake ũrĩa ũrakĩrĩkanwo nĩ akorirwo akĩruta muoyo thĩinĩ wa nyũmba ya mwendwa wake mũini ũyũ Mĩrũgĩ Dickson, no kũrerĩkana atĩ borithi ũrĩa magĩkorirwo makiuga atĩ that was not the case ya kwĩruta muoyo, nĩ kũragwo oragirwo. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Tũcemanie in our next one. Thank you for watching.